Aria ingi bunge-ini mundu gwitwo Kimani Ichung'wa na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Tugithiaga na mbere na riboti ino, mugeni witu wa keri ni akinya wakiri Lawrence Karanja ni muteti kuma kaunti ya Nakuru. Reke tumenyane nake ti mugeni na ni ngatho muno makiria wakiri ni gukorwo hamwe na ithwe rucini rwa umuthi. Ndukigeithie mwiroreri. Thank you muno, rucini rwega ngeithi ciakwa na cia andu akuma kaunti itu ya Nakuru. Yes. Kuri ona thayo na bururi ona wa Nakuru uria Nairobi maundu marituhite na kuria kungi noguo muturire ona andu a Nakuru urathie uma rituheire no ndi mahe mwihoko ndimere akiriro no kahinda kanini na ruciu ukaroka kwagira kugo ni ngumera mathina mbere kuruta mawira mathina mbere kwiyumiriria uturo uyu muritu tondu kwina maundu maingi twashita macio wona magithie bunge maria manatuma muturire ukorwo ukirituha na kindu kimwe kiratuma muturire ukorwo ukirituha ni bururi guthi na mbere ukomba mbeca oguo itari na kihariro na warora mbeca ici irakombwo igakombwo ci makiroraga muno kiria kiroka kana kiria gikuma kuria Kenya ati turathie tukauga magoti maria tukuruta magakorwo me mbeca ici taru ni marakomba kinya na kindu gitagwo housing levy ati na mbeca icio ngiririkana wega ciari cia gwaka nyumba no riu ni irahuthirwo ta security ati ugithie magathi gukomba mbeca na mbeca ici nyingi ona itirakombwo kuri akombi aria a tene kana aria the traditional lenders World Bank and IMF irathie gukomba kuri andu ngikinya mataramenyeka na no njugire nta bururi irathie gukomba mbeca kwa Shylock hana ta muguri wa biashara uria thia gukomba mbeca kwa Shylock handu ha guthie gukomba bengi na nikio raigua wonaga makimathiete magakomba na mbeca cia icio cia housing levy e-citizen nikio urona mbeca ciothe ikirwo ithie through e-citizen niguo yathie e-citizen makauga tunganagia mbeca cigano na magoti kugo ciringi yothe thirikari irongania iramihũthĩra ta security koguo ni na githungu tugita we have mortgaged our citizens ati o mu Kenya wothe aigitwo ta thiri na nikio urona taru budget ino iroka o magoti no guthi marathi na mbere kuongererwo kinya kindu gitara kundu gitarahuragwo magoti ukaona ati kinya cai wathie kwendio igoti ni riongererwo thimu tondu maramenyire a Kenya na maranyingira gutire mu Kenya tari na thimu ikongererwo igoti thimu na no moe that is a tool of trade as of today magashoka magathi makauga ati tene umenye mu Kenya atuire erito afaire returns ciake before 30th of June riu irarehwo mbere mieri iri by mweri wena mwisho ukorwo ufairite returns niki tondu mateng'erithio muno tene muno mateng'erithio muno marenda kwirwo magithi gukomba niguo magithi guthondeka budget ri makoma gwite andu aitu maracokirie mbeca ici koguo ni tukubatara gukorwo turi na kindu gitagwo prudence in use of the resources na riria uroreragira debate yo na ni wega andu Kenya marore debate irari gatagati ya Kimani wa Ichung'wa na Ndindi Nyoro uririkane kuma 2017 kinya 2020 Kimani Ichung'wa ni wale chairman wa budget and appropriation ya President Uhuru Kenyatta mukombere uyu arauga ukombo twakombirwo hindi yo tondu hindi yo ni kwari na prudent use of resources na hindi yo ucoke utare project nyingi mega project ni ciekirwo ihinda riu na ciekwo ri na ni wega tutare na ciekwo ri by the time President Uhuru Kenyatta at 2022 most of them he had done 80%. Na guga tairiko hefara irathite kuraunchwo na guku northeastern mbeca icio cia kombetwo ni President Uhuru Kenyatta na igithondeka na ungirora ni ukuona fareo ya kuma mundu gaci ukago uguo igoka kinya Isiolo ni yanjiriirio na yari 80% done na yekitwo in 3 years iratekire Kenya Kwanza government ona batire mararikia me mwaka wa kana barote mwaka wa kana me mwaka wa kana actually na matire mararikia ira President Uhuru Ruto arari na guku Norway akiaria horo wa Shimoni port and fishing ungirara nyamu yo by 2022 yari 80% done yatigarite 20% iratake Kenya Kwanza miaka ena
kurikia 20%. Na ni urathie kuria Norway kugeria kuhoya mbeca na wakimeraga atiriri na ukai mutege thamaki India Ocean twina thamaki nyingi muno ukai mutegera mwendie na ithu tumunengere tumukombithie port ino twakite na mbeca ici. So what we are doing ni ta kwendia turendia turathi twendetie bururi. In 2022 the port of Mombasa ni hari arafu mokite mendaga kumioya meragwo the Dubai port, DP World. Dubai Ports and Dubai Port Seas and Port no meta DP World. Na hede ya President Uhuru Kenyatta twaregete muno. Na I am saying that because I was an insider in that government. Ana nitwathikite micamani mingi muno tukarega. No twarikia ni maheirwo macokire manaheo concession. Ati na kule port itu ya Mombasa ni netwa arafu. There is a concession na kwina arafu maragutira. Kogwo what I'm wondering ni atiriri thirikari no ekiuma ri nikigatigira a Kenya. Remember the other day they were giving out our port to the Adanis. A Kenya makirega airport. Kogwo kire mareka ni kindu giothe kirona na kirona kirarehe mbeca kirathi magathi na mafuku makuonania this is a very profitable thing ni tunegerana ririkana Safaricom is earning money ukoria wathie gwita andu aja umenderie Safaricom niki na nikio turoragia atiriri a Kenya aya meguku ri ona ungimera mundu arute ciringi igana enderio cio yemwe ri Kenyans can afford to buy Safaricom na mamiuni LPU migirire na wire ya Kenya na Kenyans will be more than willing to invest. You don't have to go and look for an outsider whereas you have the money karibesha icio icia Kenya kutondoke o mu Kenya ni kuri korona ngiri cia 5 ngiri 2 na maragaria korora haria me ko invest. So we need to look at it and be very honest with ourselves tutige kwendia bururi because what Kenya Kwanza is doing right now ni kumortgage kana niko neana bururi na assets iria citu strategic igacineana ta security niguo ikuri na irenderio andu aja. This is what we are calling new colonialism. Tondu no tukorwo twina uhuru no indo citu ciothe ri ciina aja tukorwo turi ngombo koguo turacokio ukombo-ini no tungata uria tweheririe na njira ingi. Amesh Mbotere ningienda gukorwo kuigua mawoni maku megimaine noguo akiria korwo akiuga uhoro wigie haria tugakorwo thutha wa wathani wa President William Ruto. For instance tuge ni ahota 2027 bũrũri wa Kenya ugakorwo ha ni wakorwo githikiriria merio ya Ndindi Nyoro akauga ati until last year bũrũri ndwari na illegal debts kana mathiri mari mugaru na kiwatho. Uguo ni kuga ati na ni kuga nginyagia na riu tukinyite ha tuge ati 2027 nyigira rigi bũrũri witu gakorwo ha. Thengio muno na ona ndingenda ku imagine ati 2027 mundu ucio no acoke ringi. Uguo kindu kia mbere njuge ni ithuĩ Kenyans tugerie juu chini ora tungihota tutigirire thirikari ino ndigucoka ringi na ni njugire we are capable tutaigua andu a payslip tukiri milioni 4 ri o mundu agethia carie andu eri ri giti milioni 8 icio o mundu wa payslip twi milioni 4 aririe andu akeri icio ti milioni 8 tweheria mundu ucio maundu macio megie magoti na njuge thirikari ino giuka na wite ndirikombaga no waigua ndindiga marabanga gukomba 1.3 trillion mwaka mugima na ni marakomba 4 billion every day. Hindira magoti marakombwo ri internationally ri ndaroka ri tondu marakomba nginya gukoroka ri ni economy ni guthuka ithukaga tondu muhuri wa biashara ri athie kuria bengi gukomba ri interest rate ni ithiaga iguru ndo domestic borrowing. Yes. Twakiuga atiriri mweranĩire ni ta meranĩire turoretio east no turona marorete west. They are accelerating marorete mwena wa west magerie kunyihia ngombo ici na ni tuona ni turoine mutongoria witu Rigathi wa Gachagua ni aramaheire proposal aramera handu hawe komba 1.3 trillion ri na budget itu no igwa ne 4.8 trillion for the year. Over 1.3 it's almost a third of the budget murende service one ni maroni. Yes. Katutangihota ku budgetera mbeca iria turongania gu Kenya handu ha gwiciria ku budgetera maundu maria ku budgetera mbeca iria tutari nacio. No ngirora uria Kibaki ekaga ona ni onganagia mbeca nyingi gukira budget
no riu thirikari no rereka ri priority ciao ni wrong ni kuhuthira marahuthira mbeca na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire na njira ya ona kuhaka andu maundu maya mareka ma kugurira andu mboco itarahia na maundu ta macio kura State House no macai andu magitagwo makaheagwo ciringi milioni 2 mbeca icio ciothe nikio raigua taru State House budget igikirwo 17 billion agriculture kanyihirio nigetha mone mbeca cia kuhaka andu na mone mbeca cia kiria maundu macio ri tukwira ambunge itu tondu inyuĩ nĩ inyuĩ legislature you alone number one ni oversight uguo andu aria matufirite number one ni MPs na MPs aria twathurire njũria ya Kenya aingĩ ao especially aria mara support maundu macio ma kuhinyĩrĩria wa Kenya through taxation na gũthũkia economy itu meherio biũ tucagũre andu credible na andu meguthie ku oversight tondu korwo oversight role ya parliament iho ni magirwo ko makiuria thirikari murakomba mbeca niki na njira ya mugaru na watho no turatire mundu uragika ati uraki oversight thirikari iyo ri Ruto ni ikirie ambunge itu muhuko uguo hau thina uria munene hau niho uri na nikio rona mero matikahetũkie finance bill magathie makahetũkia tondu ni maramenya wira wao no kuroka State House rucini mundu akanengerwo mbeca cia guthie kwiguna we mwenyewe ategwiciria uhoro wa Wanjiku uria wa mucagurire uguo njuge thirikari ino na no tuguthie na mbere na tukiugaga uguo maita maingi ithukitie maundu mothe igathukia economy igathukia githomo igathukia ngirigaca igathukia health na nikio tukwenda tumieherie na tutikayona ku imagine at 2027 mundu no acoke tondu mundu agicoka na hindi o menya ndagakorwo akenda giti hindi ingi ni gutunina agitunina uguo hatire na ndawa ingi no twitikire kunyitana twi hamwe tweherie mundu uyu na turehe team iria igukorwo giciria uhoro wa mukenya uhoro wa ngombo o ringi njuge inyuĩ aria mwi bunge ni inyuĩ mungihota gutuhonokia na njira ya oversight mutware bills kuu cia kuoppose maundu macio na kunyihia uhoro wa ngombo thiini wa bũrũri wa Kenya na nigetha president akorwo akiona hena andu mararĩrĩria uhoro tondu ona twaria tukiri guku njari tutiri no hoti no inyuĩ mwi bunge ni inyuĩ murarete Kenya we uhoro wa State House budget ya State House ũngĩmĩrora rĩ nĩ ũndũ wĩ kĩeha tondu nĩ kuga State House ĩtũmagĩra o mũthenya ciringi milioni 52 52 million every o muthenya and every month 1.6 billion o mweri 1.6 billion na ũngĩcoka mbeca icio ri watarari nikio urona ni mekuhota gukombora tondu andu magetwo mbeca icio ri tondu kwina 1.7 billion andu metwo ona mungithii muri andu 10,000 ni mukuheo milioni ciringi 10,000 that is 10 million bado mutiri mura exhaust budget ya muthenya umwe nikio kuona mboco ni ikuoyo igathi kuheanwo ona mungigura cia milioni 5 you don't exhaust one day's budget ndege moya ona mangiriha milioni 200 na maikana na wiki imwe mati exhaustite so what is there ni ati from our side na kiria turona ni kindu gitagwo extravagance lavish lifestyle in the midst of poverty ati uitagi na wanagi muingi gatagati riria andu aitu mena thina no ungicoka uria thina ucio ri umite ko thina ucio umite ko no who has warete Wanjiku down no urekereirie Wanjiku budget controlagwo ni kindu gitagwo parliament na more so National Assembly andu aria mafeirite Kenya ni riria executive yathire igikinyita migwate bunge koguo bunge itu tondu utugithomithio ona riu ndigutithomithio kwaria ta wakiri ngoria ta mundu wa wale githomo kirathi kia history and government twathomithirio kwi arms ithatu cia thirikari executive legislature and judiciary na ciendagwo wira wacio ni check and balance ati executive ni checkagwo ni kindu gitagwo legislature magika wira witagwo oversight ati makarora gutiri na wanagi
na nikio Wanjiku tondu Wanjiku othe matingihota guthie bunge ri mathuraga umwe wao athie akamurugamire thiini wa bunge no ngiuria ri Wanjiku angiuria ni etikirite uitangi ucio wa bunge Wanjiku ndetikirite ni kuga atia abunge itu riria magurirwo ri ni magire wihokeku they are not faithful to Wanjiku tondu mubunge netagwo mujumbe ni mwakilishi athuritwo akarugamirire andu aria mamuthurite na aragia na gwika uria aria mamuthurite maugite akorwo agika koguo ungikorwo ni kuria gwitu Naikuru mubunge wa Nakuru Town East Nakuru Town West kana wa Moro kana wa Njoro ni euria atiriri riria ndirarugamirira na ngahitukia budget ina uitangire ndindungata kande murugamariro wa Wanjiku ndikuria thubukia ngahitukia budget ya 1.7 billion Wanjiku angicokerio bunge iyo budget no aitekere kumhitukia Wanjiku ndangihitukia koguo korwo no tucokie institutions citu igie na njiraga andu the greatest threat we have today to democracy and nationalhood ni capture ya state house kana executive riria ya capture nyumba igiri igi capture senate igi capture National Assembly na nikio ukuririkana I remember very well after na niwega tucoke hau after their impeachment ya deputy president second deputy president Rigathi Gachagua ni ukuririkana anda ni kutaga andu eri maugire metirwo state house niguo magoithie Rigathi wa Gachagua gwicoka muthenya ungi muhithaga mundu gwitwo Grace Shorei magithie Eldoret erire president atia ithuĩ nĩ kĩrĩa watwĩrire tũgũithie Gachagua no kũmũgũithia tũmũgũithia koguo rĩ nĩ kwĩrwo merirwo na mũbunge haki yake tondũ wa mũbunge na nĩkĩo tũkona public participation tondũ wa mũbunge rĩ tarĩu budget ĩno nĩ rekwo public participation mũbunge mwĩhokeku agĩrĩirwo ona tigũthiĩ kũndũ kũngĩ athiĩ na budget ame break down to his people amere thirikari ira propose gwika no na ni ndirona inywe muona atia Wanjiku mangimwira ni twarega angikorwo wi mwihokeku wagirirwo guthie urege na uvote because heke ndita fidelity ya mubunge what do you call fidelity in Kikuyu wihokeku kana there is a Kikuyu word ati kuria wihokeku kana yeah, let me just use the word fidelity. The fidelity ya mubunge is to two things. Fidelity to the constitution na fidelity to Wanjiku. Ati wihokeku wake ni Wanjiku na kuri. Thegi muno. Mutirora twe naguo munene muno wa hakiri. Ni ati ni agweta horo wa the three arms of government. Yes. Legislature. Cio ni MPs ne bunge. Judiciary, judiciary na executive. Legislature ni yagitwikire captured tondu andu acio ni maikirio muhuko ni thirikari riu mutino uria twe naguo munene ni ati ona judiciary kora tureciritie nikuo ungithie kuhonera ona judiciary onayo igoti nirikitio ki captured na nikio rona taru ciro cio ratuirwo wa Gachagua ni ronekana wega urandikiirwo handu hangi jaji no guthoma marathomaga uria merirwo makinyi kwina mutino na jugi atiriri otogo wakireiga abunge aitu ne mekete atia atufirite ina inywe Kenya nzi mwati aguthura andu mwatiga ati guthura mundu uria uramurehera ciringi 200 mundu uramurehera mboco tondu tugwitura tukiaragia undu umwe saikweyo ati mwati aguthura na muthuranaga umuthi rucio gwakinya mukambia kuga ai andu ni turathurire ningi undu tukumeheria mutagitikira muigirire andu kabiru otora Rigathi wa Gachagua araiga muigirire andu kabiru mwambe muthurime mundu mumenye mundu uyu ahana atia ana reindo cia muingi oinyo mwendaga gucagura wana reindo cia muingi tondu we na mbeca nyingi cia kumurehera mucagure mundu kinyaneirie ikiro ana tongoria ana ruta wira ku tondu the history also determines the future na ndungicio cagure hiti wicirie hiti ati anengerwo nyama ni guke kugaire uguo ruruka rwa kiburu gurutithira ki twacagura andu oru hatiri hindi tugathie na mbere marithia okwahira nda ciao eka ituigirire andu kabiru he kaundu Uhuru wa Kenyatta ekite ku reduce
opulence hindi ria ari minister of finance hindi atuikite minister of finance akaiga spending ya government inyihanyihio ona neugite ministers handu hau koragwo minister umwe na ena fuel guzzlers 20 iramumagaria ena thigari 20 ena Prado ena makari maingi mamumite thutha ma fuel guzzlers mara ma 4 liter engine plus akireduce akiuga ministers thini wa thirikari marithiaga na ngari ya 1.8 cc ona ne yari na describe it yari Passat no horo cio dwa implement ro koro horo cio no implement ori no tohote gushave mbeca na ndegetha ri tugatiga kuona tari turonire minister wa home okite kura Gatundu North atioka kuhe andu ciringi 300 maraheagwo ciringi 300 thutha wa guikara muthenya mugima ciringi 300 thutha wa guikara muthenya mugima mamwetereire na mundu ucio ri agiuka ri ngari ri ibumite thutha na andu aria nao ni andu aingi muno akahuthira mbeca cia thirikari guthie kuheana ciringi 300 agacoka njira iria aragerire ri ihana mugunda tugakiuria atiriri wahuthira mbeca nyingi cia thirikari guthie kuhingura kanyamu kanini ona kanyamu kanini no turona na president akioya ndege agathie North Eastern kuhingura muberethi wa mai nyamu ingihingurwo ni MCA aima hathie kuhingura muberethi wa mai na mbeca iria ciothe irahuthika hindi o rugendo-ini rwake ri it's a lot of money uguo ri ni tukubatara gucagura andu angi marona country itu bururi witu na economy itu na njira ingi tondu angikorwo no andu ari tugutura you cannot continue doing the same thing and expecting a different results so if you are doing the same thing all the time you continue getting the same results all the time uguo andu aitu ona ngibribanga a bunge tondu nio matubirite ore nyina no ndira mubrima tondu mujumbe tigwithura thuraga inyu ni nyu muthuraga ino nyu muthuraga mikora ino nyu muthiraga andu aria matakinyanirie ikiro uguo ri kahinda ni gakinyu ona inyu andu aitu mwitikire kugarurira na nigetha tugie na andu aria mariciragia uhoro wa ni tugukorwo tukihumuka oro hanini tondu ni wakorwo kigweta uhoro wigie muingi na gukorwo magiciria atongoria mararora mwathanire no tongoria na njira jaria hanini ri hena horo wigie karau tondu hena maundu maraigua hena riboti turaigua ati mbeca cititwo kuu tugukorwo tukirunga icio na kana hihi Wanjiku ri egutua matua mahana atia ni maundu mariku egukorwo akirora reke tuhumuke oro hanini turacokereria ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine, utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kama invite yangu haikufika on time.
but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Ladies and gentlemen, karibu kwa Vibe Genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzee. Life ni short lakini yangu ni tocha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye na bamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zinadonjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ tũthiĩte wega mũno makĩria ngũkũ gwa Kameme TV arahukarĩkĩra tha twĩna atongoria erĩ no tũrathiĩ na mbere gũteretanga cigimainie na ũtongoria wa bũrũri na marĩa maragĩthiĩ na mbere reke tuke hariwe mũndũ ũgĩtwo Mahesh Njenga Bote mbere ya ndĩmamenithĩtie ndũmĩrĩri ĩ haha hena ũhoro ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mwena wa Karau na Karau kwĩna riboti iragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria atĩ hena riboti irarekererio cigimaine na hihi mbeca citĩtwo kũu na nĩ wakorwo ũkĩgweta hihi kana Wanjikũ nĩ agakorwo ohĩgĩte gũka 2027 no mũno makĩria rĩ tondũ gĩthurano kĩnini kĩragĩtabanio tarĩki 16 mweri ũkĩte rĩ ũrona maũndũ magaikara atĩa mwena ũcio Wanjikũ nĩ ohĩgĩte rita rĩrĩ wa mbere yambe njokerie andũ a Karau ngatho mũno tondũ history nĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno ĩgiĩ ũhoro wa andũ a Karau tuge andũ a ĩgiĩ yothe a Nyandarua nĩ ndirikanaga last general election hĩndĩ ya Uhuru arĩ kuo he gĩthurano kĩagĩire handũ hetagwo Rũriĩ na gĩthurano kĩu UDA nĩ yahotire MCA nĩ yahotire na akĩhota thirikari kĩbĩthĩrio nakuo hĩndĩ ya Moi nĩ mareheirwo indo nyingĩ mũno no matiacagũrire KANU na nĩ andũ makoretwo na njuge nĩ andũ ega tondũ nĩtũĩ ona freedom fighters aingĩ mathire kũrĩa mwena wa Karau matigari ma Njirũngi na Itungati nĩo mathire kũrĩa Karau ũguo nĩ andũ acio nĩ andũ mendete rũrĩrĩ mũno makĩria ndimwĩre atĩrĩ andũ a Karau tondũ ndamenya nĩ maratũthikĩrĩria inyuĩ nĩ inyuĩ rũrĩrĩ rwitũ na bũrũri witũ ũrorete mwĩtĩkĩre na ndamũthaitha ndĩ mbere ya Ngai mwĩtĩkĩre gũcokia gĩtĩo kĩa Mũgĩkũyũ harĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ mwĩtĩkĩre mũtikae kũrehera rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ thoni atĩ tũtuĩke ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩroragĩrwo andũ arĩa matangĩhota gũtua matua marĩa mega nĩ tũraigua andũ mararia na nyambe ngũmithie mũno mĩario ĩraririo nĩ mũjumbe ũgwĩtwo Sudi atĩ araigire ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũhana maraya na andũ arĩa Karau aramũruma araiga mahana maraya atĩ mũngĩreherwo mbeca gũtirĩ kĩndũ mũtangĩka kinya kũraga mũrũ wa nyũkwa ona mũndũ no endie nyina no ũguo tiguo tũhana ũguo ĩyo nĩ mĩario mĩũru ya kũruma andũ na andũ aitũ tukenda maheo gĩtĩo ona okorwo nĩ maronekana ta matarĩ na bata ona okorwo nĩ maronekana ta matarĩ na kĩene maheo gĩtĩo tondũ ona okorwo mũrarehe mbeca icio mũrahe andũ mbeca icio nĩ mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthondeka arwaru thibitarĩ-inĩ na nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthondeka mabarabara
Oguo ti undu munene mureka. Njuri andu a Orokarau twanona githurano gigikwo na mbere turari kuo na turona hindi iria githurano kirakinyire turona itingi cia thitima ni ciarehwo matingatinga ni marehwo ona tariu ni ndaigua he mugithi urari tukiuria atiriri indo ici ciothe ri kiaraho hari urari na cabi cia hari urari na cabi ati hindi no arikia gukua niguo maundu mambiririo maundu mothe marekwo nigetha mamuhenie na ndimwire o to uria mugatheri gathi Gachagua araigire na ni mukuona githurano kiarikia guthira matingatinga macio mothe meko marathondeka barabara no kwehutio mekwehutio ni mekwehera itinga icio irekirwo cia thitima na ni right itu turaiga reke ciekirwo tondu ni mbeca citu it's our right ti mundu urahuthira mbeca ciake ni magoti maria turutaga reke thitima ikirwo no itigatwike ate icio nicio igutuma mugathura thirikari ino irahinyiriria mugikuyu ni undu wa indo iria irareho ona nturonire mikondoro undu wina thoni mikondoro irarutwo thibitari cia Kenyatta na kuria kungi arwaru makomagethi mikondoro yoyo ya thibitari itwarwo ithie kahewa andu nigetha mahote guthura thirikari ino macio ni maundu matari mega inywe andu a Orokarau twamuria na gitio kinene muno makindere njue ni murathikiriria tondu he murata wakwa ngwirite amere andu acio muronda kuu makiurura ri matirari kuo barabara cianyu ni njuru project iria mwiritwo cia guthondeka ma factory value addition ma waru guthondeka waru value addition gutiri na inyue mutiri andu athini mwina ni mutiri andu akureherwo mboco andu a Orokarau inyue mutiri andu agoka kuheo ciringi 200 muri arimi mena irio cia kuhuna uguo njuge atiriri mwatua guthurana muririkane na mugie na wendo muririkane uhoro wa ruri na mucokie gitio gitu turenda kou mwatua guthurana mundu ucio wi kou wa UDA ona ndakanagie kura 10%. Ni tuwe he mwanake mwega muno witu uretwo Kamau wa Ngotho na mwanake wina maono ma andu a Orokarau mwanake ucio niwe turenda mutware bunge na akonwe mwana wa Irigithathi MP wa mbere wa kiama kia DCP na ni mukuona uria gukwagira uguo mutikae kuhenererio na muririkane inyuĩ ni inyuĩ mwari matigari ma Njirũngi na he rũmbũ inagwo wenda ni uria ndonire wa jirithia wakiri wenda ni uria ndonire wa ciana na tumia mboco ya gwathi makenyũrana hoya ima thaithaima niamu Ngai no uria wa tene tugie na wendani ucio na turirikane uhoro wa ruriri wakiri ni gwenda gukorwo ngutinia hanini mbere ya ugite reciria riu riaku ngorwo ngimenyithia muririri wa Kameme TV ndumiriri iha kuma Sawa Milking Jelly na gatatu muthenya wa umuthi na muthenya wa kana tariki 11 mweri uyu kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka muige ne magacira matura ma Murang'a Kigumo oro hamwe na Maragwa kuria makanyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka kuonania njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maguta maria makoragwo mari soft na matigagirira ng'ombe yaku nira kameka na njira njega o ati ona ndingihitha iria oho Pwani Oil ni maga kurehera ama energy muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio ino ni supplement iria irahe ng'ombe yaku hinya na supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri noguo ikongerera production courtesy of Sawa Milking Jelly muthenya wa rucio na muthenya wa muthi na muthenya wa rucio kuria Murang'a Kigumo na Maragwa. Asanteni sana wakiri ndiramenya hena kaundu renda kuga kegie matua ma Wanjikũ kũ mwena wa Karau hihi kana hihi ni urona ta agakorwo akigurwo ni mbeca uria kurerikana hihi wa mbere njuge ithuĩ ta andũ a Naikuru andũ a Karau me hakuhĩ mũno na ithuĩ tondũ tũriganĩtie nao ũngĩtara he wodi ithatũ wodi ya Mĩrangi-inĩ ĩriganĩtie na wodi twĩtagwo wodi ya Ndũndũri tũgoka he wodi ĩtagwo Kanjuĩrĩ ona ĩriganĩtie na wodi ĩngĩ twĩtagwo Burubarauk he wodi yao ĩtagwo Kaibaga ĩriganĩtie na wodi twĩtagwo Morindat aria icio nĩ wodi cia Girigiri Burubarauk na Morindat nĩ wodi cia Girigiri
nayo Udondori ni wodi ya Bahati koguo ni andu tuingiranite muno now. In fact one of their centers Udondori center iciagwo ni andu a Nyandarua na andu a Naikuru koguo ni andu tuingiranite muno nao na nie ni njui ati ni andu matwitua maticenjagia Bwana Bote ari uhoro wa 2021 hede ya by-election ya Ruriye hede oni ndari Jubilee na twari thirikari na nithu tweka campaign ko tugikira Jubilee na andu a Ruriye matugwithirie hagicura kamundu tondu matua ni matua na ni ndirakena ngirorera o muthenya Karau kurakorwo ministeri PS tatatu na governor maiganona gutire muthenya watu arafu gutiraga abunge kuma na kuja aya kuheana mboco tatano kana atandatu o muthenya magoka na mboco magoka na miringiti magoka na mattress wa mbere ni undu itho ni tondu miringiti yo magire guthi maheane thibitari hau itagwo JM kana thibitari ya engineer kana thibitari ringi ciothe cie Nyandarua niguo kuni ko miringiti yagiri gukorwo ikiheanwo ona mattress kuni ko ciagiri gukorwo ikiheanwo tondu andu a Karau ni andu ega na ti andu ni andu mehotete no undu uria we manani rangenirie ira kuri governor maratinde ku na MPs na MCA maraumite na kuja marathie maragikora atumia maramera mebange marakibangwo maracoka marakuma marero meo heita baya cia yeru amarakioha riria maraneirwo mararikanirie na andu acio ri gutire mutumia orothire hete gitambaya kiu ira ikirio paper bag na ndero makija muci maracicina koguo ni moyo wega ati icio itambaya matingioha tondu gitambaya kiu ni kia maheni wakeri kwina thaici kwina project litagutari na Kenya mugithi ati urakuririo rathie mugithi ucio ngirikana raini ya reri ya renovatetwo ni Uhuru 2020 na andu akara umaririkane riria nyumba ciao ciarero reri ni ciatharirio ni rio reri ya renovatetwo mugithi urakuririo mundu etagwo Moses Kuria uratwara fataraitha kuma hau ndure wacoka koguo ni kuhenia andu akara ondirathire ndona kiria kiretwo radio station ni kiosk karugamitio hau karwate ndate niyo Karau railway station mugithi ucio rokire na fataraitha na uracoka korwo ni mugithi wa maari mugithi uthi ukorwo na schedule ungirathie o muthenya tukauga he mugithi wa Karau na Nyahururu ukura thaa ici ugacoka thaa ici no ucio urari wa kuhumbira andu maitho hena maundu maingi muno maria ageria gwikwo ma kuhenia andu a Karau no wega wa andu a Karau ri hoteli ni andu oge muno na ona makiete uguo ona utiro uthio ukianirira no itua riao ni matuite Sunday andu njui muno hetagwo Ngorika ndi koi muno tondu ri ndi mugunda Ngorika andu ni mathire magitwo rwimbo gwikiario gukimandu magituhugika no ri makirikia rwimbo ri andu acio ona matie manogire magikimera uguo mugutwira hau ti hoto na makiuga one time na makirikia koguo andu Karau ri akohe mundu confident ni andu aria matangi kunyanira mundu no gitinda hau na gukuhe example ya hidi ya by-election ya Kipipiri Kipipiri the former Kipipiri constituency Karau yari party ya Kipipiri the whole of Karau yari party ya Kipipiri na ni ukuririkana uria mekire he mundu maheire firifiri no na rita riri firifiri ni no gukorwo irakorwo no kururira arora gwikinya mweri 16 he mundu karia firifiri na ni tuinu na ni mamui uria firifiri yao no kuhereke atinde akiurura ku no firifiri yake no kuhia irahia farafara icio gutire farafara ithondekagwo impromptu farafara icio irajia gwikirwo ramire iturite cie budget-ini no hakinya hedi ya gwikirwo ri mbeca icio ikadaivatwo igatwarwo kindu kingi koguo ri kiria akohe farafara irarika gwikirwo rami kana akohe farafara agirwo gwikirwo rami ni majie faraje tiga ici macianjitie itari ciarika ici cianjitie itari ciarikia ri itinoka tondu wa by election kiu ni kihoto kia andu a Karau koguo nie ngwira andu a Karau
nĩ tũmatĩte mũno na nĩ marĩ itĩo ciao na nĩ njũĩ na Kenya matige kũmaka ona mathi na tondũ marathiĩ matano nĩ ndamera ũrĩa tũmeraga arero matano macio rĩ tondũ nĩ marĩa mũrutĩte mũkaiywo rĩ oya no kura yaku nĩ wĩkũrĩa ũgai wa kerĩ ira rĩrĩa manetĩtwo rĩ maretwo mathi na ibandĩ macoke moyo biometrics nĩ mararegire kũneana ibandĩ na nĩ mararegire biometrics andũ akara ũndĩ mũthaithe mũtikaneane kĩbandĩ na mũndũ akwĩra oke kũhe mbeca noe biometrics atĩ hihinye handũ kĩara ndũgetĩkĩre tondũ marenda hĩndĩ ya gĩthurano rĩ yakinya wathi gũikia kĩara gĩaku kĩragwo wene ũikirie kura nĩ kura ũrenda gũikĩrio thaa ici nĩkĩo ũretio kĩara gĩaku na nĩkĩo ũretio kĩbandĩ koguo mũndũ oka na mbeca mũndũ wĩna ma akũne mbeca no mbeca itirĩ kĩbandĩ mbeca cia siasa itirĩ kĩara ndũgetio kĩbandĩ na ndũgetio kĩara mbeca iheo andũ othe tondũ nĩ mbeca citũ ithuothe kanini gaicwo na gacukuru wĩ kura no ũtarĩ kura mbeca tũtũrĩe marehe mattress itue mattress marehe dufe tondũ ndaigua he kũndũ marare itumbĩ aratwarĩte dufe ira nĩ cioywo kĩrĩa gĩothe mekuoya tondũ icio nĩ indo iria maiyĩte citũ ici iraiywo mirioni 50 o mũthenya ici cia State House na karau kũratwarwo mirioni 1 tu niĩ kĩrĩa ingĩmũria nĩ mongongerere matware ta 20 nĩguo andũ aitũ macokacokerio mbeca iria tũkorwo tũkĩiywo no hĩndĩ ya mweri 16 mweri wa mũgwanja kura nĩ tũĩ harĩa tũgaikĩria kura nĩ tũĩ nĩ ya Kamau wa Ngotho Mesh mbere ya wakiri tuhete mawoni make tondu ndauma haha tukiambiriria horo wigie ruling ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP muthenya wa Mandiri ningi ndo korwo kĩaria kaundu kegie undu wakiri akorwo akigweta hau gabere uhoro wigie thirikari ino gukorwo ikirahira tafarira itari itambiririe no ikerahira tunafanya hii ni tureka maundu maya mothe no wona wathuthuria ukona nyingi cia tafarira ici ciambiririo ni president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta na muno makiria ri imwe cia tafarira iria president William Ruto ambikite ta barabara ino ya Rironi guthii Mau Summit ri kiraniro giake ni gukorwo amitirihite by 2027 yurona kiraniro giki gikihinga reke njuge atiriri o tora tukoretwo tukiona ri thirikari ino ya president Ruto ni akoretwo akiranira maundu maingi muno o haria athii akeranira maundu matarahinga uguo kindu kiria areka ni kuhenia arageria kuhenia mwananchi na ni turaugire twamaheire PhD ya uongoroji kana PhD ya maheni Uhuru wa Kenyatta he maundu maingi muno ekire na barabara ta cia mau budget ciacio ciatigitwo mbeca ciacio ciatigitwo ciatuika allocated tondu thirikari hatire project launchaga budget itari ndiagirwo ku launch project mbeca itari allocated barabara cia mau ri Uhuru atigire mbeca no mbeca icio nĩ cioyirwo igutwarwo kundu kungi nikio urona ta barabara ya mau road ndiakagwo uhoro wigie housing Uhuru wa Kenyatta ni arakite nyumba nyingi muno tona ta ici na ukumukuru kwa Njenga na ingi cirio haha ngara ha murimo nyumba icio ciakitwo ni Uhuru wa Kenyatta ateguturihia igoti riri ya housing levy na no akaga na mbeca na riu niturona project icio nicio marathie ku launch ona kuri project nyingi iraunchitwo ni thirikari ino iraraunchwo maita ta 10 minister ni athire ni launch uguo tuge atirire maundu macio mareka ri maheni matheri thirikari ino gutire mibango inayo mubango uria thirikari ino inaguo no akoya mbeca cia muingi na kupora kuiya na corruption macio no maundu maria mareka matigotinda makerera andu maundu undu uria utekire miaka ena tondu ni guthie marathi matigaritie miaka almost mwaka umwe riu undu uria utekite miaka ena ri ndungihota kuika na mwaka umwe uguo ri tuge thirikari is a failure ni nahota gukinyaniria ciiraniro iria meranire na riu tondu ni mu Kenya ni acanukite ni arona matikuhota guka kuhenania ringi rukwiragwo you can fool some people sometime but you cannot fool all the people all the time na ni ukona wakinya hindi ya githurano maheni macio hatire handu makarugama ndugathia kuga tutatenga tutafanya bari ageka yakorirwe tareka atia itarieka gitikiria hanini ngwete kaundu ngi kuria gatundu north tondu ndiramenya
andu acio ni marenda kuigua ngigwetwo kaundu Yes. kegio no horo wa mitaratara ya maendeleo na ni mekunjirite ngugeithie muno makiria na Gatundu North ndiuka ni wene kumite talent njega muno tariu he muthuri mwanake turai nake witagwo Dada Sara na agithua man acio othe ni akuria Gatundu North twina talent thiini wa itura nyingi muno makiria riu andu a Gatundu mena thina tondu barabara ciao ni njuru ayuthi ao matire mawira na maundu maria mothe meranĩirwo nĩ thirikari ona mũjumbe ũrĩa wĩho gũtirĩ maundu marekeka he thĩna ũmwe ũkoragwo kũrĩa Gatundu North na nĩ thĩna wa barabara no tũkarora tũkona andũ arĩa tacagũrire priority ciao matirarora maundu maria andu marenda maroka gwĩka maundu maria mareciria nĩmo marenda nikio turona mbeca cia housing levy tondu ni ciagite wa gutwarwo ni turona igioka kurehwo ciake mathoko na thoko ti njuru wakwo no priority ya andu a Gatundu North ni barabara ciakwo na ni ngwetaga muno barabara ya kuma haria Ndarugu uthie Kanda Komu na barabara ingi nyingi itari ciekirwo rami niyo ni barabara imwe president we mwenyewe okite na akarugama haria na akauga ni akumikira rami na riu ni term yake ni yathira na gutiri rami turi turona uguo juge andu akura Gatundu North mena thina munene muno they are desperate na ni maracaria mutongoria mugima ni maracaria mutongoria mukindiriku na ni maracaria mutongoria ukumathikiriria priority ciao ndaiga number 1 priority yao ni barabara number 2 ni barabara number 3 ni mabarabara uhoro wa youth they are very desperate onao ni marabatara mundu guka no igwa talent icio ciothe ria twika ciagirwo ko ci harnessed na nigetha mathie na mbere ko ni atumia onao marorwo ni twika kindu gitagwo agriculture na niyo backbone kuria gwitu muno makiria tukuragia matunda ni kukuragia ngorobea macani maria manyuagwo nginya Amerika na kuria kungi maimaga kuria Gaceke na kuria kungi no tutire twagia na kindu gitagwo value addition ati uko ni macani ri murimi uria urarima macani macio ri dara at the end of the day darona besha iria ciagiri wa kahua taguo wa mainabu taguo ngorobea no mabroka maragura uguo ri tukubatara mundu uroka gwiciria uria agioka eke value addition ya indo ici tigetha uko ni matunda maitu ri andu hatwendagia matunda matari value added ri tuthondeke uko ni kiganda ya kumira juice twambie ku export toria wonaga Del Monte ki export ngorobea taguo taru ndirari bururi wa Portugal last week endera makire muno tondu ikorobea rimwe ciringi 500 ikorobea rimwe rimwe na ndikara kanini kara kahashi kara kanini ni ciringi 500 uguo ni mbeca ni economy o itu no ihote gukurio hagiuka hakorwo hena mundu ureciria uria andu uria agioka gukuria tawite thirikari ino ikiranira uhoro wa aggregation centers industrial park na makambia kuhingura no twarora ari industrial park icio twaragwo ni guthondekwo in every county kana every constituency shari o ciraniro on paper gutire kindu mekite maundu macio mothe meranire ni kiria andu a Gatundu North maticokagia mujumbe na ni turona ni maugite na magatua itua maticoke na maga gucokia tondu andu aria macaguraga matimateithagia na matamarutagira wira uria kwagirire mundu okaga kahenania tariu bara yo ndakwire turite ikite campaign kuma hindi ya ngengi ndire yakwa ndimwire atiriri ni wega kwaga gucokia tondu ambunge ona cio maragiuka ri kumwira ni marenda macagure ringi mari okuo na itumiria cia tumire mu marege no cio higutumwo na riu maregwo tondu ni mahairwo opportunity matiarutire wira itucagure mundu ukuhota guturutira wira mundu wina experience ya gutongoria togo Kenya mundu anagithiaga tondu anaruona anarumenya ruo rurika rwa Kibu mumenya rutithira ki muishwana muiya uthio na mbere na kumuiya munge muhekanya uguo ri ndimwiraga ungirora andu arothe marenda gite gia Gatundu North umaigirire kabiru utire mundu ungi ukinyaneirie ikiro uyu uramwaririo muthi Njenga wa Mbote muhekanya kau kahinda gakinya ndimurutire wira na njenjie Gatundu tucumicokie haria yari hindi ya Ngengi wa Muigai. Thank you muno makiria tugithiaga na mbere na tugiuka kurikiriria ri
wakiri Karanjari ni ngienda kuigwa mawoni maku tondu kiri wakiri ni tukwariria horo uyu na Mhesh Bote na akorwo akiheana mawoni make tungienda kuigwa mawoni maku thutha wa igoti nene gukorwo rugikindira kuhagurwo kwa Gachagua mwaka wa 2024 ta munini wa president. Yambe njuge atiriri judgment ino irathomirwo ni High Court. Yes. Ni ndiro na judgment ihana uguo. Andu eri Ciro Gatuo andu othe makauga matinaiganira. Niraiguire mbunge ya Senate ikiuga ni maracokia appeal na nio mahagurire His Excellency Rigathi wa Gachagua. Niraiguire Rigathi wa Gachagua His Excellency ni araugire nake ni aracokia cira riko. Yes. Ni kuga atia riri ni itua ritari ikinyaniru na ni itua ritari na maguru. Wa mbere ta wakiri ngirira ri he maundu ndanderoreire. Wa mbere makiuga ati kihoto kia umundu kia Rigathi wa Gachagua ni kia hotomirio tondu ndaheirwo ihinda ria gwitetera. Riraugire ni murwaru bunge ni yaregire gutiria cio no wa mbere. Na he kaundu kangi igoti riraugire andu marariganirwo ati bunge cia Senate ni yahitirie tondu yagirirwo kwamba guthuthuria ithondeka committee ithuthuria special committee yarikia special committee ri irehe kwi bunge yothe ni Senate yothe niguo ri mahote gucirira horo cio matiekiri uguo. Na ungithoma aiko marugiri uguo ri iyo ni kindu gitagwo contradiction tondu Rigathi wa Gachagua ugite atiriri there was a predetermined result na irona ni wega predetermined nekio marugire committee magithi haria kurikiriria straight tondu ona matana cira already ni matuite kiria marenda nikio raigwa marugire ikinya riu tondu iyo niyo magiro mathie thiko 10 niyo uria mauga ati ihinda ni rirathira gutiri ihinda ria thira. Wa keri riria wauga ati mundu ndaheo kanya ga gwitetera ri ucoke uge impeachment ni aruga ni it stands wauga atia this man was condemned and hard no uga ndathikiririo no atwa itua riu ni arugama na one of the cardinal rules is right to be heard na tugaga thugithomithio no man should be condemned and heard gutire mundu wagirire gutwirwo atathikiririo na uhoro ucio ndwanjia riu ona tungithoka thiini wa Bible riria Ngai na nionete maundu maria Adam wekite ri ndokire amutwireire okire akimuria Adam niki wikite niguo amuthikiririe we mwenewe. Koguo gutiri mundu wagire gutwirwo atathikiririo. Koguo riria bunge iraugire igoti riraugire Rigathi wa Gachagua ndathikiririo the next thing what it would have done na tondu we ne wite atiriri ndirenda gucokio wira. Or what it would, the court would have said is that the impeachment is null and void. Koguo the process agricultural process yari njuru the result cannot be valid. Ndugiuga ati njira iria wagera ni njuru no muishori itua riu ni correct. Koguo I was surprised when the court said that at the process iria arumirirwo wega because what His Excellency is required ni kindu gitagwo declaration na ungithoma thiini wa watho ugaga ati no heo kindu tu kimwe to declare you iuge igoti riuge tu impeachment is null and void. Na maya magi igoti rirageria kuga ati anga nikongeragire na 2 deputy president. There was nothing like that because His Excellency has said I don't want to go back to the office. Number 2 eherio ri ni hari consequences ingigira cokiria His Excellency because once you say the impeachment was null and void how niho maroragira ri what would it mean? He would remain a former deputy president enjoying all privileges of a deputy president. Na niho rondiro ni igoti rikimira atiriri ati haha hari tutigutua ni athiethe forum wingi which other forum iri kwingi ungietha kihoto tiga igoti-ini hatire forum wingi. Koguo ria ndirauga ni atiriri the problem ira ndironire ni ati igoti riri ri jaji wothe akioya akihitithio ri auga ndirika aiga maundu matatu I'll do justice without fear or favor, ill will or affectionate. Itekwigua guoya fear or favor na itekwenderera mwena umwe. Ill will itari na rumena or affectionate na itekwenda.
koguo ri wagirwo niyo kindu gitagwo neutrality koguo no haha he kindu maragire boldness maraga ucamba wa kuga atiriri o tondu marageria ati mone uria mangikenia miena yeri there is nothing like that in justice where if you find justice tukaga even if heavens come down let justice be done and prevail koguo ri riu ni itua rimwe ndironire riratuirwo ni jaji marari na guoya na chances ni ati ni ronania haria turorete ndoge ndiri muge muno no ndiri mukegu muno ndingirigwo ni gwiciria haria influence iraumite aria manyitete bakapchete buge maraurete turona ta mathiete maga capture judiciary na hau niho ugwati uria munene turi tondu even if all institutions are captured uteithio witu wagirwo gutigara judiciary tondu buge andu abuge madisovagwo executive gatuika ne president na njo kitu temporary incumbency between riria gwathuranwo na kwihitirio kwage kwoyo ungi hindi yo utari na buge gwathuranwo abuge matanoka institution iria iteheraga muthenya ona omwe ni judiciary that should be our shield and defender iyo niyo goitu na mututeteri koguo nie njuge uhoro ucio ni na makirie na njoke ngiaria ciana ikuru njuge beka undu hoteli uhoro wa fara ya Mau Summit fara yo ngiririkana 2021 President Uhuru ni gwasainirwo contract na consortium ya French na ithu tandu na ikuru gwoto mifataire mu fara na igituika ne kwa njira no riria Kenya kwanza maigirire magikaja contract yo na mumenye macokire makiriha penalty the French consortium itari undu wikite irarihirwo 24 billion penalty ni undu wa ukaja agreement yo mara thirikari ya Kenya irarihirwo bilioni 24 you can imagine wiro ria billion 24 no yeherio niki niguo marehe andu angi ni undu wa kiria mekuneyo tondu haria makiuga matiarire ri mara merinde kuriha tondu ndwitio marariha ni ithu turariha niguo aria maheo ri maone kiria mekuona faria no iragethi na mbere tondu radio gakora patch karako haria ya kutukirire kureka we would be very happy tondu na ikuru ingirika 2020 before 2027 ona kwa ithe arika mwaka uyu ri tondu that is our right tondu honestly when you over Christmas ni New Year andu na ikuru mararaga bara tondu bara yo ri ithiaga andu othe marathie Western andu othe marathie Rift Valley bara yo ni ya bata muno negia kwa irikeri asas especially the people of Nakuru will have a right niki guthie na Ivasha rikoragwo ri ithare mwe or less than an hour koguo andu na Ivasha ni magia biashara there are people who move from Nairobi maikara na Ivasha ithu andu na Ikuru ri guka biashara kuhura Nairobi goko wira ithi muno so we look forward to that but it was uria yekirwo thai ni ngirikite because it was supposed to be have been done in 2.5 years from 2022 to 2024 thai tugire nayo no ni undu wa ungumania fareo ndirarika koguo we njuge ithu tandu na Ikuru we would want not to ende ikorwo fareo kirika na to iyo ni fara nyingi as they said fara ya Mau ya connectaga na Ikuru na mountain utukira kutuikaniria mutitu fareo nayo ni arugamire it would have been very easy if somebody was to come to Nakuru agithie Thika it would be taking them an hour wa Murang'a no riu no kinyothia ruke uguo niguhoya korwo thirikari no akone ya mari ni reke project ile cenjetio ni President Uhuru Kenyatta niguo itegũthuthuria tari uguo mathiete karauri na rikorwo mathiete gurikia bara ya cia Mau he bara nyingi muno cia Nakuru ciatiganeirio cia guthie Elementaita igathie kaumira Mau Summit bara ni ta mugunda those are the roads they should be doing but what we want to ask andu na Ikuru na andu a Kenya yothe ni kwa kinya tondu ni hinda ni kinyitu ugo bateuga ni maigirire andu kabiru-ini ni mamathuthurie mauge uyu niwe turenda na niwe tondu niwe ukinyanirie gikano koguo nie ni ngukorwo ngimera ati tondu 2027 ni ngirahowira kiti gia senator wa Nakuru ngumerira o kindu kimwe tu wihokeku ati nie ndirikaga uria andu na Ikuru barenda gwikwo ndirihuragirwo thiru kuma State House ndirihuragirwo thimu kuma ku
ndĩrĩthikagĩrĩria andũ a Naikuru manjĩra tũthiĩ ũũ ũguo nĩguo tũrĩthiaga ngathi tũkagĩa na gĩikaro tũmoria arĩa marenda tugatua cira tũrĩ hamwe na ũrĩa twatua nĩguo tũrĩthiaga gũtwara kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate ngacoka ngarora nga make sure atĩ utonga witũ na indo citũ nĩ cira nĩ wacoka tondũ Naikuru twĩna mathĩna tũtwa na thibitarĩ ĩtagwo Memorial nĩ yathirio kĩhingo ũguo kĩhorera thibitarĩ citũ honestly na ũhũre thimũ thibitarĩ ya Naivasha ũhũre ya Girigiri ũhũre ya Njoro ũhũre ya Moro ũhũre ya Subukia ũhũre Bahati you'll be told gũtirĩ dawa thibitarĩ icio 2022 he new blocks yakagwo maĩ mahiũ harĩ new block yakagwo Njoro harĩ new block yakagwo Moro harĩ new block yakagwo Subukia na ya Girigiri nĩ narĩka tondũ ĩrakwo nĩ Safaricom ũhũre thibitarĩ icio inya when the former governor left she had almost 85% ũmũthĩ ũyũ none of them ĩrarĩka ũguo nĩtũkũbatara senator ũrekĩra ũrarora na ũkoria governor nĩkĩ wĩra witũ ũtarĩ ũrathira na agacoka agathiĩ akarehe maũndũ macio na agatetera kaunti itũ thengio mũno mheshimiwa bota tukiuka kũrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico kĩndũ kĩa mbere njuge rũrĩrĩ rwitũ mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na kũhoera atongoria aitũ nĩ twĩna atongoria erĩ nĩ tũrĩ na mũtongoria ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta Mũgathe na mũtongoria ũcio rĩu nĩ twamũheire kura na akĩruta wĩra itĩna rĩake rĩkĩrĩka rĩu nĩ athiĩte retire tũramenya no gũthiĩ na mbere na gũtũhe mawaitha no rĩu njamba ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ Mũgathe Rigathĩ wa Gachagua tũmũhoere Ngai nĩgetha amũhe hinya ndakae kũigua guoya athiĩ na mbere na gũtetera rũrĩrĩ tondũ tiga nĩwe rĩu tũtingĩmenya harĩa tũngĩkinyithio nĩ thirikari ĩno njoke ndĩmwĩre nĩ mũraiguire mũndũ ũgwĩtwo Cheriot akiuga ona nĩ megũtũma andũ a kuma kũrĩa ciama iria ingĩ moke maingĩre ciama ici rĩu iria ikĩrĩ popular ta DCP andũ acio mũmarore mũno na onokorwo nĩ tũrakĩmenda moke rĩ mũndũ okĩte na thahu atanamba kwamũkĩrwo ambaga gũtahĩkio tondũ ruka rwa Kĩmbu rũtirĩraga mũno tũtigwĩtĩkĩra moke mathũkie kana moke cagũrwo marĩkia gũcagũrwo ningĩ magacoka kũrĩa maimire ũguo twĩkĩre andũ kabiro tũhoere bũrũri athuri othe tondũ ndĩkĩrwo mũtongoria wa kĩama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya athuri na inyuĩ ndĩmũrie inyuĩ nĩ inyuĩ atirĩrĩri bũrũri mũtikae kũreka bũrũri witũ ũthiĩ ũru mwĩroreire thengio mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega mũgĩthiĩ gũcaria kĩrĩa mũcaragia gĩa kũrĩa mũtikanainũke moko matheri agitĩre ciana cianyu mũtĩo nĩ atumia mũtĩo nĩ ciana ithome ihaice ndege ihaice meri na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima nĩ ngatho thengio mũno makĩria mheshimiwa Njenga Bote kuma kũrĩa Gatundu North oro hamwe na wakiri Lawrence Karanja kuma kaunti ya Naikuru thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na kũgayana hamwe na ithuĩ na eroreri aitũ meciria manyu muonerere wa maũndũ megimainie na ũtongoria ũrĩa ũrathiĩ na mbere asanteni sana nĩ ngatho thengio mũno makĩria tũthiĩte wega mũno makĩria gũkũ gwa Kameme TV harahuka rĩkĩratha nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithia ndũmĩrĩri haha o rĩngĩ courtesy of Sour Milking Jelly na muthenya wa ũmũthĩ na muthenya wa kana tarĩki 11 mweri ũyũ kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ magacera matũra ma Mũrang'a Kĩgumo na Maragwa kũrĩa makanyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria nĩ magoka kuonania njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly maguta marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra ng'ombe yaku nĩ irakamĩka na njĩra njega o atĩ ona ndĩngĩhitha iria kana ndĩngĩhitha iria o Pwani Oil nĩ magakũrehera Ama Energy na Ama Energy nĩ supplement ĩrĩa ĩrahe ng'ombe yaku hinya supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ noguo kuongerera production ririkana maroka hakuhĩ na Mũrang'a Kĩgumo oro hamwe na Maragwa ririkana nĩ muthenya wa ũmũthĩ na tarĩki 11 muthenya wa rũciũ courtesy of Sour Milking Jelly nĩ wega wĩyumĩrie wĩ mũrĩmi wa ng'ombe mwena ũcio asanteni sana nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũkũhũmũka oro hanini na rũgambi rwa Kameme TV na wona twacokereria rĩ nĩ tũkũmũrĩka maũndũ maigana na megiĩ budget
na horo wigie filing of taxes hena maundu maiganona mundu gwitũ CS wa kigina arakorirwo agitheria ni tugukorwo tukimenya maige mege mainie no horo ucio na o ne kuga atia ukorwo ukimenya maria ufatie gukorwo ukimenya we muruti wira we muhuri biashara maundu maya mothe ni marakuhutia na njira imwe kana iri ingi oriri budget igakorwo igithomwo thiini wa cikaro cia bunge muthenya wa rucio ndugathenge mitambo-ini turacokereria ino ni momoe nimeikia sabino kinye kunde magana nyoya igania notakaragitae irara magata ngoma nyete kairase nyoya igania notakaragitae irara magata ngoma nyete kairase Korora na koe kweo mereria itare ngima na njira aitoera na onda bime etare da were aga ikorore anjira okire Nairobi wetha kibaro ai ite komenya ngetuika ngombo ya momo okire Nairobi wetha kibaro ai ite komenya ngetuika ngombo ya momo ino ni momo imekia sabino kinye kunde magana nyoya igania notakaragitae irara magata ngoma nyete kairase agoro ite kumenyae ngania ne ngoro yakwa ngaita nyoko ugindwa magia noigaga noitigiae Kegutokayo ni olimonda kimana guo Urora na kumoina nego tukire Igotengera rege na moigwa kogoro Urora na kumoina nego tukire Igotengera rege na moigwa kogoro Ino ne mamo Imekia sabino kinye kunde magana Eanywa ya igania Notakaragitae irara magata ngoma nyete kairase yanywa ya igania notakaragitae irara magata ngoma nyete kairase yerikaire tuga kokona katarore na ngosiothe utia vega utia oigore gotuma atiko ara mwendo alini maelia egoduka dupone wendo onyamani yeni kwendete akanya butikia maeni utia vega utia oigore gotuma atikorora mwendo alini maelia egoduka dukone wendo si oire mwele ekoro ne babarito egoti diango beitarete idete anyuro virime ayaiwe utia vega utia oigore gotuma vega tikoro ara mwendo alini maelia egoduka dukone wendo
ndendaga kuone mwena teaga kiara-inĩ anyaiwe utia wega na utia ũigua ũrĩa gũtuma atikorora mwendwa-inĩ maĩthia nĩgũthukathuko nĩ wendo. Gatha muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ na gutwarana hamwe na ithuĩ. Asanteni sana, tuthiĩte wega muno makiria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri iria ciothe mũrathiĩ na mbere gũtũma nĩ gũkorwo ngĩcingetia ndagĩka itarĩ kũraya, na no wega ngũririkanie atĩ budget nĩ ĩgakorwo ĩgĩthomwo mũthenya wa ũmũthĩ ciikaro-inĩ cia mbunge ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi tririoni 4.8 muthenya wa rũciũ. Nĩ wega ngũririkanie ũguo, na muthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtaramu wĩgiĩ maũndũ ma magoti kuma rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nigetha tũteithĩrĩrie gũtaũkwo maũndũ maiganona angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ file returns ũrĩa KRA yonganagia mbeca, na nĩ maũndũ ma bata mũno makiria. He maũndũ marakorirwo magĩtarĩrio kana makĩgerio gũtarĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo minister wa kĩgĩna John Mbadi na mũndũ gwĩtwo Ephantus Njerũ ũrĩa nĩ mũtaramu wa magoti egũkorwo agĩtũtarĩria nigetha tũhote gũtaũkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengiũ mũno makiria Ephantus nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ wega ngorwo ngĩkũhe kanya gaka ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri Ephantus. Asanti sana. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ na nĩ kũnjĩtĩkĩria tondũ ndĩramenya ndĩrathikĩrĩrio Kirinyaga, Embu, Meru, Nyahururu, Mount Kenya yothe na andũ arĩa othe maraigua rũthiomi tũraria ngwaria Gĩkũyũ ngĩtukanagia na Kĩembu tondũ tũrathikĩrĩrio ona Kĩmĩrũ na Gĩcuka ciothe nigetha tũhote kũiguana wega. Njĩtagwo Ephantus Njerũ kuma rũhonge rwa kũngania magoti rwa KRA na njũkĩte ũmũthĩ o rĩrĩa tũreharĩria gũthoma budget nigetha hote kwaria ũhoro wa ũrĩa tuonganagia igoti nigetha tũhote kũfund budget. Gĩcoka Kĩembu-inĩ njuge atĩrĩrĩ, tũrenda kwarĩrĩria ũmũthĩ ũrĩa tũvotaga kuongania mbeca cia kushughulikira budget iyo irathomwo ũmũthĩ tondu budget yekathomwa gutaina magoti maronganwa ni thirikari tutingivota kufund budget iyo. Koguo wira wakwa ũmũthĩ ni kwaria ni atia tungivota twita Kenya kunyitanira gucokia returns yetu kuriva magoti maria twagirirwe ni kuriva nikenda tutige ni twavota kufund budget ira okakuthomwa ũmũthĩ ni CS Mbadi. Koguo ũmũthĩ nĩenda kufocus muno KRA kagatia budget igĩuka kuthomwa rũciũ ni Mbadi tumenye responsibility yetu ni ĩrĩkũ twita Kenya gucokia magoti metu kuriva taxes cietu nikenda tuvote kufund budget iyo. Nundu ukaroria budget iyo mbeca iria nyingi ni iria twita KRA twagirirwe ni kuongania. Ndiwe kana ni uraigua Kĩembu? Ndirakĩigua biũ wega biũ. Yes, ndirakĩigua wega biũ. Thengiũ mũno Ephantus Njerũ na nĩ ũndũ wa gũkinyĩra aikari arĩa makoragwo magĩikara angĩkorwo nĩ kũrĩa mĩena ya Embu na Meru. Nĩ wega tũmakuruhanie thĩinĩ wa ndereti ĩno. Nĩ wega nĩ ũndũ nĩ wakorwo ũkĩgweta mũthenya wa rũciũ nĩ tũratanya minister wa kĩgĩna John Mbadi akorwo agĩthoma budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027 na kiuria kiria yumĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩfund budget ĩno na hena ũhoro wĩgiĩ KRA rũhonge rwa kũngania magoti. Rĩrĩa andũ aingĩ mekũigua KRA mona tu nyinyi mnataka tu pesa zetu, mtiratwendera wega ta Kenya, no mbeca citũ murenda, no hatirĩ maũndũ tũrona, no hau rĩ ĩyo ti sector yaku. Hena ũhoro wĩgiĩ kwĩna a Kenya
amwe gĩcunjĩ kĩnene bado matari marataũkwo ũhoro wĩgiĩ gũfile taxes no ũhoro wĩgiĩ kũrĩha magoti na maũndũ maya mothe, na angĩ mageciria atĩ angĩkorwo hatirĩ mũndũ kĩndũ arona whether through employment kwandĩkwo wĩra kana biacara yake ndarabatara gũkorwo agĩfile tax returns. Koguo kĩwatho njerũ-rĩ no ũbatiĩ gũkorwo agĩfile tax returns. Nyambe mbuge nĩ waria wega mũno atĩ Akenya aingĩ meciragia mũndũ ataina income kana ataina vandu arona kĩndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũcokia return. Mbere ya njokia kĩũria kĩu nyambe ngove background vanini. Tukiroria mwaka wa 2024 tax register ya KRA kana andu aria othe mai registered thĩinĩ wa KRA mai andu milioni 21. Acio ni andu aria mai na pin cia KRA. Andu aria mavotire gucokia return ni andu milioni 8 peke yake. Kuu ni kuonania andu milioni 13 matiacokia return, na nio mai bracket yoraririria riu andu aria mataici kana ni magirirwe ni gucokia return kana akora mundu ocire pin maybe ya gwikirirwa thitima gwake kana ya kuvingura banki kana ya gwosa help ndavatie mesiragia mundu ndavatie gucokia return. Vaya andu acio milioni 8 macokirie return, aria marivire kanyamu matacokia zero return maya andu milioni 5. Na wandu aria marivire kindu ni tondu ni andike tawe nanie that means tax was deducted from source kana tax yatinirwe makirivwa koguo matiae na option wanginya mangiarivire riu kuma mumandiki hau niho yatinirio. Acio ru nao ni 3.5 million. Koguo andu aria maokire kuriva tax meenderete nundu maybe ni avoria biashara kana ni mama mboga kana ni mutwarithia wa boda agiuka kuriva tax ni andu 1.5 million peke yake. Koguo twina andu aria tukire kwariria muthenya wa umuthi turenda mamenye vata wa gucokia return andu milioni 13 matacokia return mwaka muthiru. Na andu acio ukaroria aria engi macokirie nil milioni 3 ni mbisi andu engi muno ni maramakire mwaka uyu KRA amba kuga andu matikambe gucokia zero return mambe meterere niundu vaya andu acio milioni 3 macokirie return twamba kumavingira twamba maybe anawe nonire message kuma gwi KRA ya kwira ni twaroria transactions yaku mwaka muthiru ni turona wendu agirirwe ni gucokia zero nundu maybe ni wendirie avocado ciaku na waruta items ni wendirie ria na waruta items but umuthi riu turauka kumariria tukamera atiri acio milioni 13 matacokia return ciao. Mundu gwothe wina KRA pin ukorwe wi mwandike wi wira kana wi cukuru lakini wina KRA pin ni wagirirwe ni gucokia return ciaku wa mwaka mbere ya mweri 30 wa gatandatu ni wagirirwe gucokia return ciaku. Na lakini nundu ni turamenya ingi muno marauria ni niracokia return niki angikorwa pin yakwa no sete tu ya kuvingura banki kana no sete pin yakwa nikenda mbikirirwe thitima gwakwa no sete pin yakwa for a specific reason ndiendaga gwika biashara kana tekwa nendaga kwandikwa vandu twavingura option ya pin iretwa pin with no obligation kana pin yetagirire gucokerwa return nundu maybe pin yo yose etwe ni undu agitumike na kitheri nayo pin iyo nwanginya uregister vindirio ra register pin iyo nwanginya record ati urenda pin itaina obligation batangi kura wasa pin na obligation nwanginya sokie return ciaku wa mwaka mbere ya mweri 30 wa gatandatu na warega gwika uguo ukavurwa penalty. Tutaririe horo wigie penalty o kana consequences iria ciukaga na whether urahurwa penalty ni undu na file returns we mwandike we muhuri biashara kana utari na income penalty ni iriku? Okay, ungirega gucokia return watoria twise watho gwothe kuna watho gwothe gukoragwa na maumirira nimo consequences gukoragwa na maumirira ungirega kuvingia watho wa gwothe na ni tondu ni watho ugite mundu gwothe wina pin ina obligation ni wagirirwe ni gucokia return. Warega gucokia return ciaku tuge ni icio zero return turaririria akorwo wi mwana wa cukuru na guti undu urekire na pin thirikari no emenyire
ndureka undu wacokia zero return. Akorwo ni wa retire na ndwina income ingi wana ndwina rento ucokie zero return. Andu engi muno mataracokia return na ni mundu wa retire teni augaga ni tondu ni na retire ni njokia return ciake. Warega gucokia return uvuragwa fine kana penalty ya 2,000 wa mwaka kana 5%, na wandu aria maina mbia cia kuriva tumarivagia 5% of the tax payable. Ndiseva tungivauga tena gicunji kia 5 vaigana kia igoti riria vatie kuriva kana 2,000 iria iguru, the higher of the two. That is ngivura mfano ankoro wavatie kuriva tax igoti ria milioni 1 tiuvurwa penalty ya 2,000 ta mundu ria ura file zero return ni turutha 2% gicunji kia 2 vaigana kia milioni 1 urive eta tax ni undu ni nyingi gukira 2,000 because if igiuga na githungu igiuga atiriri 2% of the tax payable 5% of the tax payable or 2,000 whichever is higher. How ugiuga ate na gikuyu ta ndeithia 5% of the tax payable or 2% or 2,000 whichever is higher. That is if 5% is higher than 2,000 then you will pay the 5%. You pay the 5%. Yes. But if it's lower than 2,000 you pay 2,000. 2,000. Okay. Nikio tugaga angikorwo uracokia zero return kuu ni kuga tax irio kwagirirwo kuriha ni 0. Koguo tungiuga 5 gicunji kia 5 hari igana gia 0 ni 0. Na koguo ndukuriha 0 tondu 0 ni nini gukira 5%. Koguo ukuriha 2,000 ukuriha 2,000 ta penalty ya kwaga gucokia return. No urahurwo penalty ni kini kwaga gucokia return na return cicokagio free. Niona niguo ndigagwo mundu ikarite mucie akiragwo umira ugacokia return ciaku ndarenda ahurwo penalty akanegena. Ani tuguka hau tondu kwina ciuria nyingi muno. For instance mundu wandikitwo ri mundu uratinio mushahara ri already thirikari ni iratinia, so why do you need to file? Ni tuguka hau Jero tugithiaga na mbere na gucokia ciuria iria eroreri aitu mena cio. No wega ngorwo ngikuririkania ndumiriri haha kuma Sawa Milking Jelly. Uririkane muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio tariki 11 kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi ni magacera matura ma Murang'a, Kigumo na Maragwa kuria makanyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly. Maguta maria makoragwo mari soft na matigagirira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega o ate ona ndingihitha iria. Oho Pwani Oil ni magakurehera Ama Energy. No ni supplement iria irahe ng'ombe yaku hinya, supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri noguo ikongerera production. Irikana ni muthenya wa rucio na ni muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio, courtesy of Sawa Milking Jelly kuria magagucerera we murimi wa kuria mwena wa Murang'a, Kigumo na Maragwa. Ni wega wiyumirie tuthiite wega muno makiria gukugwa Kameme TV arahukarikira thano turathie na mbere kwaririria uhoro wigie urihi wa magoti, uhoro wigie filing of returns na maundu matiganite maria mothe fati gukorwo ukimenya. Riri minister wa kigina John Mbadi atanyetwo guthoma budget ya mwaka wa kigina wa 2026-2027 muthenya wa rucio ciikaro-ini cia mbunge. Thie na mbere gutwarana hamwe na ithui. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better.
Numerous cases of people falling asleep have been reported across the African continent. No one can explain this phenomenon. With 24/7 FIFA World Cup coverage, sleep can wait. Everything can wait. Reconnect GoTV Yako for only 999 shillings today. Only on GoTV. Gatatu tariki 10 na kana tariki 11 June, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayoka Mwige nitugacira matũra-inĩ ma Murang'a, Kĩgumo na Maragwa kunyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milk Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩhithaga iria. Oho Pwani Oil nĩ makũreheire supplement ta Ama Energy, supplement ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na koguo ĩkongerera production. Ikona selenium, inalinda immunity kama bouncer, na ikona vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, kama fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi.